Thikũ 10 tu mbere ya ngucanio cia AFCON kũhũrwo mwaki mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Egypt, rĩu Akenya nĩ matũngĩtio mũnyaka wa kwĩrorera ngucanio ici hatarĩ marĩhi kũhĩtũkĩra ceceni ya ũmemerekia ĩrĩa nĩ ya thirikari KBC. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio ũmũthĩ na kũrĩa mabũrũri 24 merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi ngucanio-inĩ ici, Kenya ĩkĩigwo thĩinĩ wa Pool C na mabũrũri ta Senegal, Tanzania na Algeria, ngucanio yao ya mbere magĩthaka tarĩki 23 mweri-inĩ wa gatandatũ. Maya makĩhanĩkaga, timu ĩno no ĩthiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a meharĩrĩria mayo kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria bũrũri-inĩ wa Faranja, kũrĩa athaki matiganĩte mathiĩte na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ arunawe mbere ya ngucanio ici kũhũrwo mwaki. It's not to be uh, to play defensively, eh? Because you will never see, except sometimes if you have one player after a red card, for example, but you will never see one of my team to park the bus in front of the box. It's just to have a willingness to defend going forward and to be compact, but to be compact also offensively. You will see in the afternoon we will work with number of players in the opponent box. It can be one answer to be able to score goals. Na thutha wa timu ya athaki 23 kwanĩrĩrwo mũthenya wa ira, rĩu athaki marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia mbere ya ngucanio yao ya kĩũrata kũhũrwo mwaki mũthenya wa Jumamothi, kũrĩa magacemania na bũrũri wa DR Congo, ngucanio ĩrĩa ĩgathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Spain. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.